Sasa huyu Masa akona na ball programu ya nani? Ya huyu. Akona programu ya huyu. Sasa kusema akona programu ya huyu. Sasa akasema hachukui. Ngai mwega wimbo takiri waita Karibu sana. Niye jetako muthoni wa Roger. Rehe guoko. Yake hanya. Koyana adia. Ndakoro rehe guoko. Koyana adia. Ndakoro rehe guoko tondriri. Kama tuiregaine na Ivasha mundu wa Ngai. Imagine tuiregaine na Ivasha. Tambo macokeria ngatho na Ivasha ne ndamucokeria ngatho na matura maria marigiceirie mukirutira ndakwira na tiateti wira mwari mugioka tugikara na inyue mathaa matatu tugicanjamuka na maundu magikorwo me mega tukiheana mbigiga tukiaraniria na ikaria na Ivasha na makiria toro magamereirwo ni utungata wa Timiza heanago ni Barclays Bank of Kenya. Na Ivasha, we love you. Na tutiamuiganirie no tugucoka. Ohoro waku. Lau ndia twarekane na Ivasha ri. Tutiakimanirie nawe uguo. Twakimanagire tugitwo. Tukirero matumbi. Rojare. Twatwara matumbi haria hetagwo heritage ri. Rojare. Rojana akiuga gutire ng'ombe ya gutwira. Lau matumbi marehwo ri. Na akiturehera nginya minji. Na tukira tondu twe mukawa-ini ri. Ni ihagirwo. Tukiria. Remix ya Jose Gatutu. Tugicoka tugikiuranwo. Wagicoka na Nairobi. Nigicoka na Nairobi. Githeca thuguno. Twina Kennedy Mingima. Na Kennedy no atuirie kihonoko. Ndona ndathiete wega. Ni arora. Riboti icio nitukuhe evangelist wa Ngoji. Ukorwo no ngono arathima tini ri. Ndari serious. Ndari serious. No aregeire Abadea. Ni Abadea. Rogo aca. Ini tukiambata. Ai ni mukiambata uguo. Tugigutiga. Na mugikinya wega. Ngai ni Ngai. Nyira ningi hiuko uguo. Ndiki nabigira. Uguo. Na bijinge mwena uyu. Na matumbe mwena uyu. Tumbe mwena uyu. Ara tuharukite nawe muhonu. Ndakinyira tene muno. Tugotha murango. Merigo. Ocio majango. Ndukauge no iyo merigo yakinya. Nyuma kwa boma. Wanyarete tuko. Ndio ukiuko uguo ri. Nyuma mathangiro maya. Mere. Twari uguo mundu anyite riake. Ni kunyirukia. Na gutara matumbi. Nayo kihana turacoka mucii. Njira matumbi maya ri. Ona mamwe ni gukomeria tugukomereria. Akigaya manana. To ni makienyeji. Magithecwo mwira-ini wi hau. Kuria wa gathuku. Mau mangiri. Riu ni rucini ugukira uguo karingirwo rimwe. Rucini ndaringirwo igima. Hua. Ari igima ri. Tothi gaigirwo iguru. Riu gari tothi na iguru ri. Ona na thi ri. Tumiarire tothi. Yarirwo. Nyamu wahura. Ucuru haha. Hebu. Very fast. Na uwe. Ne kwaruka nyumirathie we. Oera. Neguo ngokore. Neguo ngokore ri. Nĩ twakiranĩra. Ndaigua tugikiranĩire biũ. Eni. Ndaigua. Haya. Ndacoka ndaigua. Kau. John Cena ri ni ahitaga rucini. Haya. Na ri horo wa kuhita rucini. Angiroka gwake mugunda-ini akore he thungura yariaga irio kuu. Tiati ni guciohera. Anjagire cio hau. Riu njiguire agacakeria ngui. Ena ngui ithatu. Ciamba toguo ndona cikirite uguo. Na ithuĩ twauga atiriri. Reke tutikwamba kuma haha kambi. Tweterere John Cena kana akunyita ki. Akunyita ka thungura. Yathi ikirite uguo. Cikirite uguo ndo ni ngui. Ngui itang'eretie kindu ri. Ndikogaga. Tondu thibindi. Tondu hatekene mihumbu. Rimwe hamwe tareire. Ndio turaigua. Ndio tukauga ndakiuga nyamokite. Moka marehete uguo. Tukuroka urire na kambi. Andu matigwira ha kambi. Riu gathungura ri. Manyiterwo thungura. Gagoka gakahitukira haha uguo hari uri. Maguru-ini gateng'eretio ni ngui. Uria ri mungeri goka kahitukite gatagati ka maguru make. Nayo ngui oka hitukite. Ni andu marorira ngui na thungura. Marona ngui te gukuruma. No ngui nawe re hituhara gathungura kanya. No igwa gathungura kakaragara gatagati wa maguru. Ni kagera gatagati wa andu
maguru ndamera mwanda wega gathungura kau ikarerai mwena tukire nyama no me agokite oguo ndo ndoga ikarira oguo ikarira ndo ngaga okiuma nguye hingira break handu ariku na wa ikarira ri ukanyita muto handu onyitithie nguye no engi na mutingo nyita handu haha mbere nguye no engi ithu twanyitate riu ndie ndo nagokite gokite wagatenekia gokite oguo ri ndo nagathimite kagera magatagate ka maguru maku rungu rwakwa nayo ngui ri to ndina bango oguo ri ora ni ngumitega no gathungura gokite uguo ithiga tukite kithie gugaikarira oguo ri akanyuge uyu nyamona matiko heta ino gatheti uhoro wathire hau ino gatheti Kakwa hithitio na cio ngui-ri coka hingitha breki riu nie ngithii gugatenekera oguo ri ino gatheti nyama ni amura riu niona ni ora gatheti ni ndanenda guthwa nayo pa rora thaa ithaa rithire guthie nikuhutangia nikuhutangia tondu kwambite gutema thaa ihenya pa peji ya mbere arigitwega muno mikora mure gotaga migunda ta waru cia maiteka Moses Kuria kuga mikora iko agacoka hoka muraini ka inyanya akauga mikora yake Abu County na mikora ya Gatundu ituite nikuo sitting bedroom ikomaga Githurai Moses Kuria kugweta ayo ni kwroima eno intelligent agacoka akauga ni mukomenya ndio inywe mwe mikora mukomenya ndacitwo ni atumia eri kongera haria kenda ndana baito Maria ndauga reke ndigane na uhoro wa Moses Kuria to ndiramenya urari uhoro wa Gatundu na ithaa nĩ rĩthira gwagatheti mwena ũyũ na thutha haka nĩkuo wega atumia embrace na atumia inua wazee kwĩrana mang'ethanĩire tũtiarĩrwe maithinga now atumia mathiaro now niguo marauga tongora kamuhari ka 18 karandĩkaga kauga wega atĩrĩrĩ athuri ao matiraiguana koguo nao aya matikuiguana rĩu hara njĩrĩria hau ndakiuga no sawa ndakĩhutahutia harĩa kuona njehereire ihenya nĩguote gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndacoka rora harĩa karainĩ harĩa nĩ hana harĩa thĩinĩ hena koramu mũthuri wa mĩaka 51 kuga wĩra wa makarane wa ngoma kuria mwena wa Murang'a no kamuhari ga 23 karauga atiriri orire gwake ora gwake ri akira miaka 51 ni hindi aracokire riu acoka ri riu andikitwo ni ki andikitwo ni makara makimuingata mieri araumaga gitaruka muhari ka 43 arihwo ri arathia kirabu ariho kirabu koguo mbeca ici itinamuteithia kirabu na mundu uri urakimwenda ndu ti urakienderia kuringana na kamuhari kau ke hau kianda hena horo ngi ngukunengera makiria wa kuria kibibiri no horera uguo muthenya ni muthenya wa mehemehe ndakwira muthenya ni Jumatatu no tukiri na mbeca ona gugithiaga uguo US mutaratara honeke atiriri muthuru wetagwo Donald Trump kana wahagurike president aya marenda kumuhagura kuna maundu mau no hote kuhagurika gitumi sasa nikauliza wase wa huko homse kutoka kitambo akwaje sasa wanakusema huyu mzee anakuwa na masauting panganga hapa na pale aya kuna manoma panganga akona mamood za kisuke anaweza kutoanga aya na mamood swings hizo kama dem alafu kuna siku alikuwa na kisanga cha mabe kisanga nyingine ilikuwa kali jo
Masi mwingine sijui wakanokiana lakini kitambo akuwe president wakanokiana sasa kunokiana wakakatiana sasa huyu manzi akamsho akamari hapana huyu Trump hambabi na Bereni alikuwa ananokiana sasa tukiambio ikasemekana hata huyu Masa akona na borogamu ya nani ya huyu akona borogamu ya huyu sasa kusema akona borogamu ya huyu sasa akasema hachukui hiyo borogamu atalipa endo ndio hikia kana agethenjero sasa akaita wase best zake walami akina Mike akina no gewena kou akina Hillary akina Hillary lakini sasa Hillary na huyu bwanake anaitwa Clinton bado walikuwa na why huyu Clinton bibi yake aliambiwa huyu alikuwa na kamanzi wakanokiana sasa ikasemekana wakienda kulipa ball wakienda kulipa hii ball huyu hajafaulu sababu hajalipa ile ball huyu Clinton hajalipa ile ball ambayo huyu Hillary alikuwa anadugwa misumari tamudhuri na naye na modo alikuwa anadungwa misumari na huyu Clinton akasema hata kama huyu mzee yangu aliball mtu mwingine kwani huyo mtoto anauma haumi kwa maisha iendelee sasa wewe hii uko wapi unasikiza nimekaa pale Boston hivi Boston pande hii urajuria tia na rumo thereke tobe tone mbeca cia ngoko he no ne to kuga atiriri na ikuru matweterere rucio ngai atukinyaniria rucio rake tucanjamoke le sawa no kondi tugaikara coco na kou coco Regina ri ni ndira kwi horo wake coco Regina ni coco amakorwo na kene maumite Nairobi na ni athiite no ine na andu nginya ruraya aiya guku ari secretary yes haya kana ni ara magabe masini ya macini cia tene wa guthaka demo cia fa cia korwo cina tofati ikarega guthio kwa gathimbo ikaringa no ni mandagithambia typewriter leu ndacokire muiritu ri ndakihikire kiria kibeberi aiya akihika kibeberi rĩu akĩhikana kũu rĩu kuoguo nĩo ĩyo nĩwe mũgĩbiũ kĩbeberi rĩu one gũkũ rĩ rĩu nĩigua ũrĩa maũndũ marathiĩ akaigua no ndagĩthiaga magongona agathiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ ongonete kũrĩa kũretwo kwa Woolpark akona ndutura cia white ciarekererio ndutura igathiĩ cia thayũ rĩu harĩa atumia macemanagia nao akamera nĩ maretha thayũ kĩbeberi rĩu mũthenya ũmwe akĩmera marekereria kĩ bata nĩ kĩndũ kĩa white makĩoya ngũkũ cia white magĩthi karĩma igũrũ magĩikia ngũkũ ciarutagwo mĩtĩ igũrũ nĩ ihĩ cihatĩte kũimwo nĩ ihurũkire kũrĩa forest one na ikĩrihĩtwo gũthĩnja ngũkũ tondũ nĩ ngũkũ ciona twaratua nĩ aramenya rĩu ona handũ harĩa arahĩngĩcania nĩ rĩrĩ he mbaruni ikoragwo ho cithondeketwo na kaingĩ ithondekagĩrwo kũrĩa US kana harĩa Westland kana gũkũ Buru nĩ gũthondekwo kana Runda harĩa kĩanda kana harĩa hegwĩtwo Kileleshwa gathondekwo he nyamũ ĩkĩragwo ĩtagwo Mariam
Ekera baluni. Ekera baluni no thini. Ekera baluni no thini. Ekawiro. Ecoke koho wega. Yoho wega ri. Ecoke ekirwo karigitari kamutongo. Mariam ri ihana atia. Mariam ethiaga na iguru ndicokaga na thi. Warekia baluni ino. Ndicokaga na thi. Na ndihutherwo muno magongona-ini. Mariam gikate ikambata. Ndukona baluni iyo. Igathi nginya kuria gathie. Ndikaharũrũka. Ona mwakinya matu-inĩ mũkamĩkora na kũu tondũ rĩu ĩthiaga na kũu cũcũ Regina rĩ he cũcũ mũrata we ũrahurũkĩte wa mĩaka 143 na rĩu marĩ atumia maigana ũna me cũcũ maigana ũna mararĩ cũcũ wa gatagatĩ ka mĩaka 96 nginya 123 arata marona nĩ ũndũ wa kugĩra cũcũ ũyũ ũhoro ũyũ ũkĩhurũkire athiĩ na thiĩ no tũgathiĩ rĩ reke twethe baruni cithiaga na itigacoka nĩguo twĩke atĩa igongona rĩagĩre maragũra baruni ha muoria magũra baruni ha muoria rĩ ici nĩ ndeto cia mĩharatĩ supermarket maracigwatũnua ĩyo nĩ hamunyua maragwatũnua baruni-inĩ nĩ kũhuhĩra cũcũ hiũha ngatũ ũkanyita agaikara akahurũka akahuha rĩngĩ marĩ cũcũ kĩndũ 63 huhĩra gacoka akahona karũrigi rĩu hakinya harĩa nĩ kũrekereria rĩ makiuga mbaĩ thiĩ na wega cũcũ itũ thiĩ na wega ona ithuĩ nĩguo tũroka rĩu mararekereria mbaru nĩguo baruni cithiĩ ũrĩa ithiaga ici ciĩna Mariam ĩrĩa ĩrathire hanene rĩ nĩrĩa ĩragũthire iniũrũ ĩracoka na thĩ Yuma njũng'wa ya mũthee kĩhenjo. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.